star 7777 hash kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Kayo Kamoige ne Kameme FM, Nekola ito ne Kameme FM, Mwena wa Nyeri na Mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Nokio no gaya tuire mere ito hekaro age to maro ake hekaro ine nege na tweke mutairia hemaine ake mere ito ne hekaro ya modani mere ito ne hekaro ya roho ake mere ito ne hekaro ya modani mere ito ne hekaro ya roho ake ito dukore Siraeli retuariro ekaru Garikia goto Mitoto hikaro kirea Negetheru na Jehova nekena Ekaru Mere ito nekaro Ya monani mere ito nekaro Ya roho wake Mere ito nekaro Ya monani mere ito nekaro Ya roho wake Tosharaga matunda mega mamoyo ine totogore pione wedo waga torome mere itone karo ya monani mere itone karo ya roho wake mere itone karo ya monani mere itone karo ya roho wake ida tuga karo yake erderu tokona mutemo Ciaro, oleo ciaraga matunda ende ciothe kore mbura kana gotare nĩ mũruru nĩ mere itone karo ya monani mere itone karo ya roho wake mere itone karo ya monani mere itone karo ya roho wake mere itone karo ya monani mere itone karo ya roho wake mere itone karo ya monani mere itone karo ya roho wake mere itone karo ya roho wake mere itone karo ya roho wake Ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri njitagwo Sir James na hakwa kiumbe ni nyendete guthikiriria Kameme Kayo ka Muingi ni nyendete guthikiriria tabarira ya canjamuka tondu Baby Top mena Chef Gathemba matumaga theke ngekora rungu rwa mema ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri Kameme Kayo ka Muingi mwago tosha
Maburaini maya mathiguku nyitanira na Dr. Ufweneke na Rispa Faith kifidi-ini kia Hello Mr. Right Season 4 haria wendo mathekania na icanjama cia wendo iratherera ta rũĩ ni o muthenya wa Jumamothi thaa 2 cia utuku thiini wa Star Times Rembo TV channel 113 decoder-ini ya Aerial kana channel 484 decoder-ini ya Dish. Irihira subscription yaku mweri umwe wambatirio gikiro kiu kingi hatari kuongerera marihi. Nyota Bouquet ni ciringi 329 decoder-ini ya Aerial na Nova Bouquet ni ciringi 549 decoder-ini ya Dish. Hora 0719 077 077 uheyo horo makiria. Ofa ino igathira tariki 15 Januari. Star Times, enjoy digital life. O muthenya wa Sunday ikihanda thaa 4 kiroko Oyo newe Ngai wambirane na iguru ni kuiga mothe kuoya moko iguru na guthathanya wathe Tiganiwe Ngai tiganiwe Chamania na Joro Iglesia Kameme FM John Wahianyo na DJ J thini wa Digitho ya Kigosho Digitho ya Kigosho Digitho ya Kigosho ni rwimbo tu hapa hakuna mchezo ni rwimbo tu Digitho ya Kigosho o Jumapili cia handa-ini mitambo-ini ya Kameme Kayukamwe Kameme Kayukamwe Kameme tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta Kameme 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Simply the best. No kameme, kameme, Kayukamwe. Wishing everyone a happy holiday. Indeo raja nangesorania yondore koyonza wendaga iriatigire tonga monene iyane nawe umurathime yondone njoe yarino tonga wa ng'ombe uri na ngamira yasitigire iyane nawe tigerere ni wa murathima ingora maido nyone ingora mato jigwe ningenjekera ugwiro taukero ni wega waku ingora maido nyone ingora mato jigwe ningenjekera ugwiro taukero ni wega waku Indeo raja nangesorania yondore koipurahe mwendaga iriatigire ng'ombe na mbũri kũrutĩre mũriũ ta igongona yonjo nĩ njũĩ nĩarĩ na ũyũ wa ng'ombe mbũri na ngamĩra yasitigire kioya mũrũwe kũnengere arĩte igongona ingora maitho nyone ingora mato jigwe ningenjekera ugwĩro taũkĩrwo nĩ wega waku ingora maitho nyone
Ayupathina na nyarireka na indo ciake ciothe ciathira ikwarĩ ũndũ ũmwe wamukenagia kumenya atĩrĩ agakuona ingĩkena ma ũngĩmenyithia kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa rĩ nakĩo gĩkamwĩkĩra hinya ngoro-inĩ kahota kũmĩrĩria mbara hingũra maitho nyone hingũra matũ njigue ninge njĩkĩra nguĩro taũkĩrwo nĩ wega waku hingũra maitho nyone hingũra matũ njigue ninge njĩkĩra nguĩro taũkĩrwo nĩ wega waku Igithokania na ihenya rĩrĩ nguona kĩrĩndĩ kĩnarĩo gĩa kũhang'ĩra tonga wa thĩno hinya makariganĩrwo nĩwe ingĩenda kwendia muoyo ũyũ wakwa ona kĩrĩgĩrĩro ndĩnakĩo Ishikũranie na indo cia thĩno nĩũndũ nĩ njũĩ no cigathira hingũra maitho nyone hingũra matũ njigue ingĩnjĩkĩra mbuguĩro ndaũkĩrwo nĩ wega waku Amen. Nyone hingũra matũ njigue ninge njĩkĩra mbuguĩro ndaũkĩrwo nĩ wega waku Amen, amen and amen. Rũu nĩ rwĩmbo rũthaka mũno rwĩtagwo hingũra maitho nyone rwa Philip Kimani. Yes, rwatwĩra atĩ Ngai atũhingũre maitho tuma kĩroho o ũrĩa mũndũ aradeclare atĩ mwaka ũyũ gwĩka ũũ na ũũ rĩu mwaka ũyũ Ngai atũhingũre maitho ma kĩroho nĩgetha ũhote kuona ta rĩu rĩmwe thĩinĩ wa Bible kwĩna andũ mathiaga mbara na marora arĩa marĩ mwena wa ũthũ ciao makĩona ciĩ nyingĩ mũno makĩambia gwĩtigĩra no he ũmwe wahingũrirwo maitho akiona arĩa marĩ mwena wao nginya makĩaga guoya rĩmwe Ngai agĩkũhingũra maitho ma kĩroho ũkahota kuona maũndũ wega ũkona maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na thĩ ya kĩroho Amen. Ngai atũhingũre maitho tuone atũhe mbuguĩro nĩgetha tũgataũkagwo nĩ wega wake. Yes. Amen. Thank you so much. Rwĩmbo rũu nĩruo rũratũhingũrĩra ithaa rĩrĩ nĩ rĩa kũrĩa irio cia kĩroho na Reverend Beth nĩ tũramũtanya niegũkinya any minute from now mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ thaa ici ciĩhandĩte wega thaa 7:28 niĩ njĩtagwo Stacy wa digital na nĩngetwo T Master. Thank you. Nyonaga anytime watigarĩtwo Stacy wa digital ngahana katarĩ niĩ ngaigua ndekeri uge arĩ niĩ I'm used to ngĩgĩtagwo T Master nawe na nĩngetwo Stacy wa digital. Thank you so much nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ o kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa 4 ona ti thaa 4 nĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa 10 kĩroko. Imagine thaa 10 cia kĩroko. Yes. Cia kĩroko kuma wa Gathoni wa Kuni tokana Gathoni wa Kuni wa Nyehu tokana Anko mena coconut twarahuka wega sasa ndo hawa sisi tunachanjamuka ithuĩ tũcanjamuke ciakinya thaa 8 tũtigĩre anene a kĩama. Yes. Mr. Ngonai na Mr. Gazaya they know tũmatigire
Then from there na omare kia matigire wa babas gathe na mubabas mmoja atakangi kuitwa mubaba. Mtu akubali mahali huko. You are just agree where you are. Yes. Unaona post za mubaba usisome kila kitu. Enda tu pale chini #hare nani mbaba mubaba. Hatukuiti lakini pia wewe ujue wewe ni mubaba. Ni mubaba wetu Munice. Whether you like it or not. Yes. You see ke magesha there's no vacuum in life. There's no vacuum. Niguo ndagitari. Yes, gutiko na vacuum muturire-ini. No wakura no wakura. No kuru nduri hodi ugiuka. Ona ene hororete. Mundu ko remain constant not master. Sami ni medu. Ona no hororete. Ewe ni wajoria ke. Ndagurire we. Miaka yaku gutangana nginya tuhituke. Gagutigo hau na kindu 50. We na 50 thaa ici. Tiguo muikari. Atega gutiga hau 50 tukegirite niguo nyina nyaga no wega. Yes. Riu we kuria kwa Mount Kenya na kuo tutithie tuthome andu ni mathome meyandikithie Mount Kenya University ino ni leading chartered university iria heana githomo kia iguru guku East Africa. Na guku Mount Kenya University mena arutani mega to muno, mena modern libraries, mena digital libraries, na labs ciao ni cia gikiro kia iguru muno. Muruto wa Mount Kenya University no uthome full time, no uthome part time, no uthome ginya distance learning kana school based. Ino ni ria ginya ngithomera online ni ukuheo online no uthomagire ru online uguo ngokera rucine kaingira kirathi kirathi. Nice. Oko kirathi giaku thaa inyo kaingira thaa inyo gathoma ugacoka wira kana ono utokite wira no uthomere kuria kwa Mount Kenya University. Na campuses ciao ni nyingi muno, mena campus Nairobi, Thika, Nakuru, Eldoret, ogwothe bururi-ini no wone campus ya Mount Kenya University. Na angikorwo ni urenda kuingira thukuru uyu wa Mount Kenya University no uhure namba eno 0709 153 000. Say that again. 0709 153 000. Kana ona no apply online, that is kuhetokera ki kuhetokera ugathi haria www.mku.ac.ke. Siku hizi mambo ni rahisi sana, unafanyia tu online hapo very fast. Unaona utana thie kuria go LD utana ikinya ku kiria campus physically ukaboka apply online uguthi uingirite thukuru uguthi wonetio hostel ukiambe huruka nigetha uingire kirathi rucini kana ugithi uthomete uria kwenda ugikinya rucini tena ukamba kuingira kirathi kamba kuingira kirathi gia thaa 4 hakiri sakwa irahoro ria mundu athia ru kiria restaurants ni wakinya you check in wabagia kuonio rumu Yona wathe Mount Kenya kaba na unararaga pare wacoka ru gaithi hare wakora uthondekeirwo 4 course meal ate no taheto tu ya thukuru ya irathi ya labs ciothe ukonio hario kuiga indo hario ku ukaiga mabagi maku and all that you settle and then you are taken tour ya shule. Ndio maana tulikwambia uanze na course. Hii hapa certificate programs at least D+. Yani aweke certificate kana waje na diploma kana weke masters kama koi wetu. Aje sasa hado tufage tenturathi graduation. Tondu arikia kiria arikia no nginya tuthi graduation mukamekira Kigali graduation no tufage by the way ona tu wangu ya tatupanga koya tatupanga ni anti wa maform pia haina wa koi na wa form university hapa ndeni Kigali hapana si tutarudi ndio nilikuwa nasema hata nilikuwa nataka kusema hiyo mtarudi tu tutarudi na kwambia tukakohema story aliye Kigali mngoja Kameme mwendetezi na Kigali atarudi Kameme wahenga waamini hiyo joke, if you know you know. Tobe tugite nyumba
Nitogite nyumba tutikaulirwo. Niguo riu tuthie uguo turite irio cia kiroho. Yes, Reverend Beth Washage is almost coming. Yes. This January, Heritage Mabati marakwira hiuka kwao tha icio kono ni urenda kugita kana waka nyumba ya mabati weke kuria Heritage Mabati Mills haria Ruiru of the Road exit 13 gwa Kairothi Teji. Na wabonyite na beno ya Heritage Mabati ni 0746 667 456 0746 667 456 wekinye hau nigetha ugure mabati mothe maria wendaga kuma geji 28 geji 30 okorwo nenda Deka roofing tiles ciothe ni uguciona kuria kwa Heritage Mabati utengeretha ici mena offer ino ya January ye back to school. Thank you. Back to school offer. Mabati. Yeah, man. Okay. Yeah, back to okay. What you're not getting, let me explain to you explain to me like a 10-year I'm rain. Now right now kwena offer no school shoko, so it's a back to school campaign. Okay, so when they say they are back to mafati uragoro thina mo sukuru rekia okoresia te musiari ye kuria kwa Heritage Mabati gurere mwana wako mabati meri ore junior brick tiles. Asa, it's a campaign kama venye kuna Christmas offers. Now kuna back to school offers. Then kutakuwa na Valentine offers, kutakuwa na Easter offers. No anyita. Kutakuwa na Valentine's offer ya mabati. Ni, hata ukora umena offer ya mabati. Dia teru ukora mabati utorere mwendwa waku. Mupenzi. Ate close your eyes. Surprise. Hena Z-tile. Ukamurehera corrugated profile ifati igima. Ramaya no areheiro ni rori. Ate hado haifuri baby. Enda kugurira ifati. Kuguragira mwendo waku mafuri. Etabe tucoke hau. Ndagiro kugurira ifuri. Asa ni ori arere. Ai imagine werete mundu ahinge maitho. Gacoka kahinguria maitho ni ifuri. Ni undu wa afu muragura ni mafuri niki. Hindi ya mbura taru twakinya June. Ifuri rina love. Ndungigurira mundu ifuri. Niki? Humbagire. You show care. Mafuri mundu ni ekwigurira. Saiki taru tuga ndona time. Taru we ni uri ifuri on a serious note. Warutire ko? Ndaheirwo ni riri. Si, kuhe waheirwo. Nie ndaheirwo ria wira. Okay, yaku ni ria promotion. Ria dama. Ni ndiria dama. Dama takiruta mama nini? Ni arutaga. Aruta mama nene ma biashara. Ndena mo. Ole thiko hingura umboke. Ndani ando makigati watu wafupi town na mavuri mnatudunga macho. Kana kiota kera gutugo na ifuri. Kuna jokes za watu wafupi. Huko gani wayaga mwendo waku mafuri tucoke hau. No mugurire ifuri as a gift. Todo you care. Ate burai hakuwe kura no toko tare haku akehumbira ona ehumbiriti uguo na ifuri uguo. She's excited. Oh, this is from my lab. Mafuri. Yeni. Asa gore mwendo waku kindu. Take mahona ne makira ne meguthuka atika maifuri. Maho mugurire nguo mugurire kiratu. Mafuri mundu ne kwigurira. Ndamugurira nguo njoke nje kumugurira ifuri ri kwa ura ari nguo ndikugia mai. Itiri mugurire nguo na ifuri. Ni atengera ni akegurira mafuri. Mafuri ona ni mendagio kwaje kura mafuri ni. Twari horo wa mwendwa wao. Waku. Wakumugurira ibati. Turekia kamwako twinako. Hata mwanaume abebangi mwavuli, mwanaume ni mabati. Mundu waku kwa ura ukona soka na uthinya kuma na ibati. Wakwena mafuri. Arasia ni mwega. Rev. Kioria kia na ihenya. Hello. How are you? Happy New Year. Happy New Year, my guys. How are you doing? As kawaida, I'm doing well. But a new grace, a new year. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Good to see you. Me too. Karibu sana. Tuharĩirie mũno. Utuhe kiugo gia riu turahingura mwaka riu wa rwiga rwa kiroho. Of course. Thaici. Yes. Utuhe kiugo kiu. Niguo. No tutanathie kiugo-inĩ ri. Unaweza taka kupewa mavuli kama gift.
Yes, with a lot of meaning. Mundu agikwa iburi ri ta gift ri ni akurathagira agakwira atiriri urohithagwo toguo ndakwa iburi riu ri ni ndakuhitha because we say ni tuhegwa umbrella cover imanishaga umbrella koguo mundu agieta gift ya iburi nie ni go appreciate muno. Tell them Doki. Yes. No atoma uhoro ucio urikire. Tell them. Yes. Na kwenda gukuhura team master. Ukiandikire message ndukamuhure ringi iburi ni riega. Yes. Tari mundu agia iburi na January ino igikena muno. Yes. Yes, mundu waku ukamutwarira iburi. Wakimwira wigurire. Wakimwira ndakuhitha. Ukamo tagukuhetu. Nguhithite njegeke-ini yakwa. Eka undu gakoragwo ke very romantic. Muthiete na mundu akoya iburi agakuhumbira. Ureci iburi ni riega. Ukahumbira mundu riua kabura haya mathina magukuthi ni kumanisha atiri taru we mundu maria nguhumbagira ni maingi muno stage utoi ni god iburi riaku muturire-ini ni ningagwo handu habe uringwo. Yes. Ona mundu maria ngugitagira ni maingi muno gukunja ni god master uguo to nginya ngurehera iburi physical ntoroka revo ta kiugo kio muthi kameme kayo ka moige woko ne mucie ihumo kia ririthayo no tonga we ni wende hokeire ihumo kia ririthayo no tonga we ni wende hokeire toro wako getwo Henry Waweru wa Karanja HSC na ni nyendete kameme muno ni uria itoigaga kuo canjamuka nayo baby top na chef Gathemba magatuiga kuo mikwekwe tugaikara turi andu akenu eni kameme kayo ka moige mwago tosha gukenanira gutheka tukeng'aurira tukagayana rucini ruiyuirwo ni gikeno ni tondu mahinda maria mega muno ni maria tugayanaga turi hamwe. K24 TV, our shared experience. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 41 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũspecialize na kothi cia beauty na catering, na warĩkia tũgagwethera wĩra gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ cia Ũtaruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Nakuru na Nyeri. Kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Merry Christmas and happy holidays. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete, na we member, ona members makarugamirwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya Gatano kwegagara shamania na board chair Gathaiya Dennis. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoika leure thĩinĩ wa kwegagara nĩ mũthenya Jumatatu nginya Gatano kwegagara mitambo-inĩ ya Kameme FM. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25
community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Hena rwimbo ndĩrenda twĩkĩrĩre rev twĩkĩre ithuothe yes rũtũrathime amen tũthiĩ rĩu tũrĩte irio cia kĩroho amen tũtanagira irio cia kĩroho rĩ nĩwageithio mũno nĩ mũrĩithi wa Brudani Imesamirika Samirie Mwangi ya Salimia Mwangi wa Pari na njĩra tũmũheanĩre pole kũrĩ mũrata wake mũno wĩtagwo Peter ni director wa Al Capone kana Quiver ni director wa Al Capone na Quiver ni atigĩtwo nĩ baba wao mũndũ gwĩtwo Peter wa Quiver na pole sana baba wao David Bogua Njuguna na aranjĩra mĩcemanio kana maombolezi marahanĩka kũrĩa Shuhan Hotel kũrĩa Thika na Quiver ya Thika Road Aluta Garden kuma thinacara o mũthenya hwainĩ na mathiko magakorwo me mũthenya wa Friday ũguo pole sana mũndũ gwĩtwo Peter wa Quiver nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wanyu ũguo arata na family ni kũrĩa maracemania mĩcemanio kũrĩa Shuhan Hotel Thika na Quiver HQ Aluta Garden o mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwainĩ nĩgetha makorwo makĩharĩrĩria mũthenya wa mathiko Friday kũrĩa Gatanga Murang'a County. Poleni sana na rothe matigĩtwo nĩ andũ ao poleni sana na Ngai amũhe thayũ mahinda maya maritũ. Amen. Tuthikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ twende direct tũrĩ irio cia kĩroho icio nĩcio ciratũhingũrĩra mwaka ũyũ. Yes 2026 amen. Daudi aratomeirwo na thani Ngai thikĩrĩria thutha wa kũragia moko-inĩ matho ciao Getomi Bethsheba nĩarakuĩte mwana wa Daudi kũhitha gĩconoko na ruo rwa ihĩtia rĩa mũthamaki no Ngai ndanyororagio nĩ mũthuthuria wa mĩthugunda mĩngoro thĩinĩ tazama mwana wa Daudi ndatũrire muoyo na nyũmba yake yaninanaga na rũhiũ rwa njora ndanamunyamunywo na ngaribaribwo ngomithio riũa-inĩ nduĩke wa kũhuka ndanamunyamunywo na ngaribaribwo ngomithio riũa-inĩ nduĩke wa kũhuka mwana mũgwĩmi arorereirie muoyo wakwa Ngai kinyaga mbere ũgathika marima marĩa njairwo mwena na mwena tũkũraithima maĩ werũ-inĩ tũgũthera tondũ wĩ Ngai. Amen. Hallelujah. Rwĩmbo rũu rũhorerwo ũguo tũgũthiĩ o ũguo tũhoreire tũrĩ irio cia kĩroho no tũtathiĩte rĩu hau rĩ. Happy New Year Rev. Happy New Year. Good to see you. Me too. It's been a minute. Mpaka nimesikia nimekumiss. Wacha. Oh imai. Tũtiagĩũka mwaka mwerũ. Ma na ndakana gũkuona mare. 2026. Na waingĩra twĩrĩte kaũndũ kega mũno. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Amen. Tũrarĩkirie na tũrambĩrĩria. Ngai ekuo. Amen. Arabu hangenia mũno mũthĩ uga wisdom. Uga rĩrĩ courage. Nĩ Ngai. Ndagũthikĩrĩria ndoria atĩrĩrĩ chef. Niko kau niko ndikonia kegurukio goko guo kaingĩra ndacoka ndarigwo atĩrĩrĩ yani koguo wĩ mũgĩ Stacy gĩthemba kĩu ndagĩtarĩ ciũria ndoka ngenete mũno. Thank you so much. Ĩreragĩrwo rũkũ-inĩ rĩrĩ ĩkaigana. Ĩno nĩ iganire. Thank you so much. Koguo baby ikare o kũrĩa gĩbĩbĩri nĩtwamũneana kũu ndinagũithia ngari Nũgũithĩtie Jesse
na mwaka mweru. Thank you so much. Ndirakwiragira na muthoni mukirikiria mwaka kinya ngori itaga kage guteka presenter wa fiu fiu. Ni ngai. O kahora na kahenya kani. Na ngai muingi. Yes. Ni God. Samira hana atia nake mwaka mweru. Chef Samira ni mwega Grace. Yes. No maragitherema Yes. ona ciothe ni metigirithio ni ngai kuingira Nairobi Githurai kuria Kaskari ni andu arathime ni ngai tukamendithĩria mwaka mwega wina umithio na mendie muno thimu na laptop na cover na TV thiku cia na TV na TV atheremete aratwarire TV njega muno ya 43 inch aratuga mundu aya umenyete ni twarangagia yes geithia muthikiriria Rev hallelujah mutire murona na mwaka uyu riu tuthi oguo utuhete kiugo kia muthenya wa muthi yes turutitwo ni muthoni boss witu atiriri munene witu tukiuge oguo ati andu aya ni o boss aitu yes na ni menyete mwaka ucio hathira chef ni nyonete boss ici citu citwandikite wega fiu wega riu ni ndige complain ngamageithia na ngamatia ngamae salute ya this year ndimere muri andu wega ni mutwendete ni mututhikagiriria mwaka uyu ni wa kirathimo kia ngai na gutire ringi guthirifa muturire-ini in Jesus name amen. Happy new year we receive that yes amen twagia no horo cio niki warikira oguo horo cio wa kurikira yes utuhariririe kiugo kiriku muthenya umuthi umuthi ni nguite kiugo kina unabii wa ngai na kina maguta ma ngai na ndirenda kwira andu Jehova ni aguthamia mundu aime itura ria muthiro aingire itura ria kirathimo na 2026 ni itura ria gutherema amen number 2 andu mahingure maitho tondu kiria ukuona nikio ukugia ndakena tondu mwahura rwimbo ruma hau mbere na chef aiga uhoro wa spiritual eyes yes and daigwa twatuika connected ndamenya line ni clear wow Jehova aheogoci riu riria mwikirio go ndamenya nyuma hathi parking ndamenya ngai ni athamaka tondu umuthi ndenda kwira mundu kirio kuona mwaka uyu wone wega tondu kirio kuona nikio ukugia rito-ini ria Jesu Kristo na ihenya muno ngeithi kanitha wa Shiloh Mountain of Prayers hamwe na acirika akuo othe na andu agwitu gicagi kuria kahenia kia Mwangi kwa bari ya mbeca wacege ngai amurathime muno hamwe na ciana ciakwa na aria matura ciana cukuru ngai aromatheremia mone kihoto ya uthomithia ciana amen in the book of Genesis kiambiriria 13 Stacy tukwambirika muhari ga 14 ginya kamuhari ka 18 ni kiambiriria 13 muhari wa 14 ginya kamuhari ga 18 na rio ritwa ria ngai rirogocwo andu a ngai tugithikiria kiugo kia ngai maandiko matheru ma ngai maroiga atiriri thutha wa kwamukana na Loti mwathani akira Abraham atiriri ta cuthiriria kuma hau uri urore miena yothe hallelujah ta cuthiriria muthikiriria waku hau uri urore miena yothe urore east urore west urore south no urore west niwone uria ngai arenda gwika nawe number 2 maandiko maraiga atiriri we na njero ciaku ningukwe bururi wothe ucio urona utuike wanyu ginya tene na tene reason here muthikiriria wakwa ngai agiukiria Ibrahimu akimura Ibrahimu ningwenda wirorere umeja ucuthiririe wone kirio kuona maandiko maraiga atiriri ngai akimwitikiria kururia maitho make miena yothe yumaga huho muthikiriria wako wi hau thiini wa mwaka uyu twaingira wa 2026 tarugama hau uri ucuthiririe wone kiria ngai arenda gwika nawe urore mwena wa north urore east urore south ucoke urore west wone uria ngai arenda gwika nawe maandiko maraiga atiriri kiu kuona ri nikio ngukuhe maandiko maraiga atiriri we na njero ciaku ningukwe bururi wothe ucio urona utuike wanyu ginya tene na tene kiu urona niki muthikiriria wakwa
mwaka uyu ni twaingira ni mwaka mweru ni ngwenda gukwira no nginya Jehova agucenjie muturire no nginya Ngai akwambararie maandiko maiga atiriri makiambukana na Loti ni turamukania na mwaka wa 2025 ni turehereire maundu maria maraturiragia maundu maria mararehete ikuo maundu maria maratumite tutahwo biashara cikagutherema andu a Ngai magathina andu a Ngai makarumwo andu a Ngai makanyarirwo no riri mwaka-ini uyu waitwaingira Jehova ni arathamakira andu tacuthiriria wone ni ngukuhe we na njero ciaku angikorwo nduri handu ha guikara Ngai ni arakuhe wihariririe gwaka angikorwo nduri wagia wira wihariririe kwandikwo angikorwo mucie waku muthikiriria wakwa ni uturite mbara wihariririe kugia na thayu ni to Jehova araiga atiriri undu ucio gwikari ni wa tene na tene koguo ni kuga Ngaire ni aya mundu kirathimo gia gutura hindi ria warikia guthunikira Sodomu hindi warikia guthunikira matura ma muthiro Ngai ni akurehaga kirathimo-ini kiria gia gutura no gatura wina thayo. Number 16 ohoti-ini wa Ngai nigukuhe na njero nigukuhe njero nyingi ota rukungu rwa thi ota uria gutari mundu ungihota gutara rukungu rwa thi noguo njero ciaku itangitarika. Ngai akira Ibrahimu nigukuhe njero nyingi muthuri utagite na ciana mutumia wake ndari na ciana Ngai akiambia kumwira riu ningutuma utwike fertile ningutuma utwike multiplied ningutuma wongerereke na to kuongerereka ningugutua ithe wa ciana nyingi ningutuma woingihe ota rukungu rwa thi maandiko maraiga atiriri ota uria rukungu rutangihota gutarika uguo niguo njero ciaku itangitarika. Ningwenda gukurathira muthikiriria wakwa thiini wa mwaka wa 2026 irathimo citigutarika ngari ciaku citigutarika migunda ndigutarika irathimo citigutarika ciana citigutarika uguo niguo ndirakurathira na maandiko matheru ma Ngai ati Ngai agicuthiria Ibrahimu akiona ni aguthirira Sodomu akimuthamia akimurehe itura riria atangitarika itura riria atangithira itura riria angiongerereka. Maandiko mweri wa 17 mekuga atiriri yukira uthie ukerorere bururi ucio wothe amu niwe nguhe. Maandiko maraiga Ibrahimu akirwo ni Ngai ukira uthie ukerorere na roko kwi mundu kwambia kwirorera broti ciake na roko he mundu kwambia kwirorera ciana ciake cigithoma we aturite uritie kai Ngai wandeire Ngai niki gwathire na roko kwi mundu kwirorera family yake kirugama na roko kwi mundu kwirorera ritwa-ini ria Jesu Kristo agitwara ngari atari atwara mundu agithi mabũrũri ma nanja we uturite mabũrũri ma nanja na rokorwo Ngai no atume wambie kwirorera maundu maku makiagira we ureka project na rokorwo Ngai no atume maitho maku mahinguke na maundu makinyanire wambie kwirorera Ngai agikuhe indo iria wonaga ta cingĩũka kũrĩ we. Ibrahimu akirwo nĩ Ngai gĩũkĩre na rĩu ngwaria ũhoti-inĩ wa Ngai ũkĩra mũthikĩrĩria wakwa handa magũrũ macio ona angĩkorwo mĩaka nĩ ĩthiĩte mũno ambia kũharĩrĩria gũtuĩka landlord ambia kwĩharĩrĩria gũtuĩka nyina wa ciana nyingĩ ambia kwĩharĩrĩria ũkĩrũgama bengi gũthiĩ kũiga mbeca nĩ tondũ Ngai nĩ aratũma mũtũrĩre waku ũtige gũtuĩka dormant rĩngĩ in the mighty name of Jesus. Number 18 letwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Koguo Abraham kiambura hema yaku agithia kiamba hakuhe na migadi ĩrĩa mĩamũre ya thĩinĩ ya mamure thĩinĩ wa Hebironi na agĩakĩra Mwathani kĩgongona ho. Tathikĩrĩria Ibrahimu akiambura hema ndoka gukwira ambura hema iria citurite kwanyu ambura magongona maria makoretwo magikuoha ambura kiriro kiu giturite gikuhingiriirie ambura kunyararwo kou ambura rejection iyo riu Mwathani araiga atiriri ambura hema athikiriria akwa hema ni kuga atia hari uturite uhingiriirio Mwathani arakwira atiriri miaraho ya muthi we urathikiriria letwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ambura hema nĩ tondũ Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ ũthamĩre itũra rĩgwĩtwo Hebironi
Hebironi ogwo niguo ndoka gukurathira riu urokinya Hebironi yaku letwa-ini ria Jesu Kristo andu a Ngai ne tukinye Hebironi kuria kwina irathimo citu twehugura mwena na mwena mbere na thutha tukona irathimo nyingi Ngai akuhe mwaka mwega na ndoiga atiriri urohinguka maitho wone na mwaka uyu gutina guthinika Jehova ne ugutua mwene indo letwa-ini ria Ngai ithe Mwathani na Roho Mutheru amina rekei tuhoe Nindagucokeria ngatho muthamaki wa thamaki we niwe wombire iguru na thi we uroraga thina wa mundu Ngai witu ukaugarura ukautua gikeno na githe gutina muthikiriria wako wi haha wa mwira ambure hema ni tonde ihinda rikinyite ria andu aku kuririkanwo mundu uyu utarari kindu agie kindu mundu uyu utarari na thayo agie thayo mundu uronaga tata angigia ciana nyingi Ngai ni ukumutua ithe wa ciana nyingi mundu uronaga Jehova ta maica make megutura methi wa mwira Abrahama aingire itura-ini ria Hebironi ni wega ni tondu tuingirite Hebironi ito mwaka-ini wa 2026 letwa ria kurirogocwo ni muthikiri wa kameme ona ithu tukoragwo kuo Ngai oi Jehova ndaguthaitha tumenyerere no turathime gwata bururi witu uwonio tugio mwaka uyu na ni thiini wa letwa ria Ngai ithe Ngai witu Murio na Ngai Roho Mutheru uguo niguo tukuhoya na ningi na tugetikia na ithuothe tuga amen na rio letwa ria Ngai rirotura rigocagwo amen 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 oh amen hallelujah ati take home ito ya muthenya wa muthi ni Abrahama icio Abrahama uthereme ni wikire itura ria gutherema tondu ngiheo indo nyingi wi handu hema-ini Ngai ni atumaga wambure ina way Stacy andu ni maima maica macio matene maime kiriro kiu gia tene maime kia kiu gia tene maingire Hebironi Hebironi kuga Ngai gutheremia andu ake uguo niguo Jehova areka this year ni mwaka wa mwanya na turawita tire gwitu a year of many chances. Oh amen. Yes, that is our theme ya mwaka wa mieke mingi. Amen. That is Shiloh Mountain of Prayers. Oh wow. Amen. Thank you so much. Ni ndo akiugo kiugo uri gututongoria oguo nginya tucemanie Wednesday. Thank you. Amen. Ni ngatho muno. Wathie church mageithie muno. Ni twacenjirie kiria umuthi. Twacenjirie Tuesday. Tukoragwo Tuesday but ngacoka mweri 20 ona ni ndirari off ciana cia Ngai ni ndirehete rutha ni ndirandikite ndirehete rutha ni ndirehete rutha Ngai ngacoka kanitha-ini mweri 20 koguo ni gukorwo ndikuo on Tuesday ginya Friday prayer and counseling Sunday services hari hetagwo Ngomongo Njatha-ini hakuhe na petrol station etagwo Garana thutha wa Garana kanitha witu wi hau karibuni Northern Bypass okai kanitha-ini murathimwo ni Ngai. Thank you so much. Amen. Amen. Na ithu yankore tumekafunga tuna la ziada ila sasa ni kutokelezea moja kwa moja mimi naenda live. Naenda kwa live wapi? Na huku. Oh promise Mahogany. Nikuwa dathie live. O mageithie muno. Ani dathie 1 to 1 2. Wathi ko live we? Ndahota guthie kwa Tom. Ngugucera kure kwa Tom. Njigwe ni wiya matubangeire atia. Mature marari ndenda kugira kwa Samira. Na nini kugethi live? Kwa Grace. Oguthi kwe. Uthi kwa Grace Tuthi kwa Grace nawe live. Tuthi na munene yako. Tuthi ya githuraigia 44. Tuthi 45. 44. Tuthi 44. Haria ikwite. Sawa. Hi Dan. Tusemanie live ni mathaa ma mohoro. Bye bye, have a good evening. Ginyagia muthenya wa rucio ti wa muico wa rucio. Ni ngatho muno riu ri. JKA ime sija na tume sija. That's all.